Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Mũrathi Joeli 1:13 nginya 15 na 2:1 nginya 2. Ikirai nguo cia makonia mũcakae inyuĩ athĩnjĩri Ngai, rĩrai inyuĩ mũtungataga kĩgongona-inĩ. Thiĩi hekarũ-inĩ mũgacakae ũtukũ wothe, inyuĩ mũtungatagĩra Ngai wakwa, tondũ gũtirĩ ngano na ndibei cia kũrutĩrwo Ngai wanyu. Rarĩriai mũthenya wa kwĩhinga irio, ĩtanai kĩgomano gĩtheru. Cokanĩrĩriai atongoria na andũ othe a bũrũri wa Juda hekarũ-inĩ ya Mwathani Ngai wanyu na mũmũkaĩre. Woi, ĩiya wakwa-ĩ, mũthenya wa Mwathani ũrĩ hakuhĩ, nĩ mũthenya ũrĩa mwene hinya wothe ekũrehithia mwanangĩko. Huhai karumbeta kũu Zayuni, huhai kĩng'ora kũu kĩrĩma-inĩ gĩakwa gĩtheru. Andũ othe a bũrũri wa Juda nĩ mainaine, mũthenya wa Mwathani nĩ ũroka na wĩ hakuhĩ. Mũthenya ũcio nĩ mũthenya wĩ nduma na kĩeha, ũrĩ matu na kĩbii gĩtumanu. Mbũtũ nene ya ngigĩ na irĩ na hinya nĩ ĩroka. Gũtirĩ kuoneka na gũtikoneka ĩngĩ tayo thutha wayo. Ĩroka ĩhana o ta nduma ĩhumbĩrĩte irĩma. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 9 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani arĩciragĩrĩra mabũrũri na ũthingu. Mwathani arĩciragĩrĩra mabũrũri na ũthingu. Nĩngũcokeria Mwathani ngatho na ngoro yakwa, ngũgana magegania mothe marĩa wĩkĩte. Nĩngakena na njanjamũke nĩ ũndũ waku, na nĩngũgoca rĩĩtwa rĩaku na rwĩmbo. Icokia: Mwathani arĩciragĩrĩra mabũrũri na ũthingu. Mwathani ndũrĩrĩ nĩ ũcirũithĩtie, andũ acio aganu ũgakĩmanina. Ũtharĩtie rĩĩtwa rĩao nginya mĩndĩ na mĩndĩ, ndũrĩrĩ ihorokeire irima-inĩ o rĩrĩa irenjete. O ene makanyitwo nĩ wabu ĩrĩa marambĩte. Icokia: Mwathani arĩciragĩrĩra mabũrũri na ũthingu. Mwathani egũtũũra aikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene o nginya tene na tene, aigĩte gĩtĩ gĩake athamakanagĩre. Nake arĩciragĩra mabũrũri na ũthingu, atuithanagie irĩndĩ o ũrĩa kwerekeire. Icokia: Mwathani arĩciragĩrĩra mabũrũri na ũthingu. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Mwathani ekuuga ũũ: ng'ondu ciakwa nĩ ciguaga mũgambo wakwa, na niĩ nĩ ndĩciũĩ, nacio ikanũmĩrĩra. Haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 11:15 nginya 26. Yesu arĩkia kũingata ngoma, andũ amwe makĩambĩrĩria kuuga atĩrĩ, aheagwo hinya wa kũingata ngoma nĩ Beelzebuli, mũnene wa ngoma. Andũ angĩ nao nĩ mendaga kũgeria Yesu, kwoguo magĩkĩmwĩra aringe kĩama gĩa kuonania atĩ Ngai arĩ hamwe nake. No Yesu, tondũ nĩamenyaga ũrĩa meciragia, akĩmera atĩrĩ, ũthamaki o wothe ũngĩgayania wĩyũkĩrĩre guo mwene, ndũngĩhanda. Ona mũciĩ ũngĩgayũkana nĩũharaganaga. Kwoguo, angĩkorwo ũthamaki wa Saitani nĩwĩgayanĩtie ũkeyũkĩrĩra guo mwene-rĩ, ũngĩcoka kwĩhanda atĩa? Inyuĩ mũroiga atĩ heagwo hinya wa kũingata ngoma nĩ Beelzebuli. Angĩkorwo niĩ nyingataga ngoma na hinya wa Beelzebuli-rĩ, arũmĩrĩri anyu macingataga na hinya wao. Kwoguo, acio nĩo makamũtuĩra. No rĩrĩ,
angĩkorwo nyingataga ngoma na hinya wa Ngai, ũthamaki wa Ngai nĩ ũkĩte kũrĩ inyuĩ. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ wĩna hinya oya indo cia mbara arangĩre mũciĩ wake, indo ciake ciothe ikoragwo ingitĩre. No rĩrĩ, mũndũ wĩna hinya kũmũkĩra angĩmũtonyerera na amũhote, no kũmũtunya mũtunyaga indo ciake cia mbara iria arehokete, agacoka akagayana na andũ ake kĩrĩa atahĩte. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ hamwe naniĩ nĩ thũ yakwa. Mũndũ ũrĩa ũtacokagĩrĩria ngĩcokereria nĩ kũhurunja arahurunja. Rĩrĩa ngoma yoima thĩinĩ wa mũndũ, ĩgeragĩra kũndũ kũmũ ĩgĩcaria ũhurũko. Wona yawaga ĩkeĩra atĩrĩ, ngũcoka nyũmba yakwa ĩrĩa ndĩroimĩte. Na rĩrĩ, yacoka ĩgakora nyũmba ĩyo ĩhate na ĩthondeke. Hĩndĩ ĩyo ngoma ĩyo ĩgathiĩ, ĩkagĩra ingĩ mũgwanja njũru kũmĩkĩra, ĩgoka nacio cigaikara kũu. Nake mũndũ ũcio agakĩhĩrwo gũkĩra hĩndĩ ya mbere. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa Mwathani wakinyire, Saitani nĩarangĩrĩirio na akĩhotwo, naguo ũthamaki wa Ngai ũkĩhandwo ngoro-inĩ cia arĩa metĩkĩtie Yesu Kristo. Ona rĩu, Yesu nĩaingataga ngoma na agatuohera mehia, agathararia na agathũkangia ũthamaki wa ngoma. Na tondũ nĩatũtheririe na ikua na iriũka rĩake, na agĩtũhe Roho Mũtheru ũrĩa ũtũtheragia, tũrogĩtuĩka a kũheraga mehia maitũ kaingĩma, nĩguo wega wa Ngai ũgatũiyũragĩrĩra hĩndĩ ciothe, ũũ atĩ ona Saitani angĩgĩra hinya ũrĩa aretigĩirie, ndangĩhota kũmomora rũthingo rwa ngoro iria igĩtĩirwo nĩ Roho Mũtheru. Na rĩrĩa mũthenya wa Mwathani ũgakinya, wake wa gũcoka rĩngĩ, nĩtũgakorwo na ithuĩ tũhotete mehia ona gĩkuũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.